Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV na kirithimathi ino tugukorwo tukinyitanira na munene wa borithi Douglas Kanja tukorwo tukimenyana nake tumenye mieri itatu akoretwo wabici gukoretwo kuhana atia ni thengiu muno munene ni gukorwo ukinyitanira na Inooro TV. Hihi andu ni makuonete na magakorwo makiuga ni uragikorwo ukiruta wira thiini wa ruhonge ruru rwa borithi no tingi moy umite ku no twanjiririo twire umite ku umite itura ririku na kuu kuhana atia? Thengiu muno Njega Boy ni undu wa guka gucera ofici ino ya Inspector General kiroko kia umuthi ni ngatho nene gucokia na ni gitio kinene pia. Undu wa mbere ni njitagwo Douglas Kanja wa muthuri witwa Kirocho na ni njiarirwo kule Mathira. Ndaciarirwo Mathira na ngakora ku na ngakurira ku itura ritagwo Njathaini. Kuu niko ndathomire kuma nathari nginya class 7 when I did my CP. Na ndarikia kuma hau ngigithii na mbere na githomo giakwa kwa ndathire secondary second technical ngithii Murang'a High School githomo form 5 form 6 ngicoka ngiuma hau ngingira ruhonge rwa borithi na ngicoka ndi ruhonge-ini rwa borithi ngiongerera githomo giakwa nginya ngigĩa na degree yakwa ya mbere. Riu thutha ucio ni njokete ngakiuma itura ria Njathaini o uria mundu acaragia meramano ngagithie itura ria Kieni East kuria Kabaru handu ha gwitwo Mbiriri ngagura mugunda hau na riu kuu nikuo ndikiri. Undu ngidigera gukwira Njega Boy ni atiriri ni ngoretwo ndi wira-ini wa borithi kahinda riu ka miaka irathi gukinya 40 years kuma riria ndaingirire wira-ini wa borithi na ndirutite kuma ndi mwanake munini wa miaka 19 nginya haria nginyite. Kwi andu mangiuria hihi riria riu utari na uniform wina matamu mutongoria ruhonge-ini rwa maabitha borithi wita Inspector General wao riria utari wira-ini uyu ri kuria mwena wa Mathira ukoragwo ugika atia? Ona rwimbo ni njui ni wendete hindi ita wira-ini wa borithi ri undu ungijika ni ndi murimi andu aingi matioi ndi murimi nemaga njikaga kindu gitagwo zero grazing ndi mwendia iria na ndi mutu wa muthenya umwe gwakwa mukone no nduta wira ungi indi itaruta wira wa borithi because njiguaga njiganĩire na ũhoro ũcio na ngakena pia indi gũgakorwo gũkĩnana kĩangĩ makĩrona wĩra maruta na mũndũ akona kĩng'otore gĩake na agateithia mũciĩ wake no tũgakenera ũhoro ũcio mũno. Ũcio nĩmo maũndũ mandĩkĩrutaga. Niĩ nĩ ndĩ mũtumia na ndĩna ciana ithatu na nĩ ndĩ grandchildren twana tũtandatũ. So I'm a grandfather on one side, I'm a husband, I'm an uncle of many. So ĩrĩa tũhorere rĩu nĩtũthikagĩrĩria tũgagĩkena ota andũ arĩa angĩ. Ikoragwo ciĩ nyingĩ nĩ mũhũraga nyĩmbo nyingĩ nĩ nyingĩ tũkoragwo tũgĩthikĩrĩria no ningĩ tũgagĩkena na tũgagĩkenera ũtonga ũcio wa gũkorwo atĩ station nĩ nyingĩ harĩa mũndũ angĩenda gũthikĩrĩria ageka atĩa agathikĩrĩria. Ona mũthenya wa kiumia nĩ ngĩthikagĩrĩria ndauma kanitha nĩ thikagĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Njenga ya Kamau Inooro-inĩ between thaa thita na thaa ikũmi twakĩgota twakenera ũhoro ũcio. Wakorirwo ũkĩingĩra ofici rĩrĩ mwaki wa Gen Z ũrakoretwo wakanĩte mũno na ihinda-inĩ rĩu rĩa mĩeri ĩtatũ nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ. Hihi tũkĩanjĩrĩria mũthenya wa mbere ũrĩa wakorirwo ũkĩingĩra wabici waiyũkirie ũndũ ũcio atĩa, kwahanaga atĩa? Kũringana na ndakwĩra hau kabere rĩ ũrona nĩ ndutĩte mĩaka mĩingĩ na nĩ hĩtũkĩire maũndũ maingĩ harĩ wĩra-inĩ ũyũ kuona ya kwamba bũrũri witũ ũrĩ na peace and security nĩgetha andũ aitũ makahota gũikara na njĩra yagĩrĩire na andũ aitũ makahota kũruta mawĩra mao matakũmaka atĩ kwĩna thĩna ũngĩkorwo kuo wa security. Ũcio nĩguo wĩra tũkoretwo tũkĩruta. Rĩu hĩndĩ ya Gen Z kwarĩ o kahinda karitũ tondũ naguo ũcio nĩ ũhoro warĩ mũgeni na ithuĩ no rĩrĩa ndaingĩrire ihinda-inĩ rĩu ngĩkorwo ndĩ acting Inspector General nĩguo twakĩrĩ on top of the Gen Z issues
na gwiciria no wonire ndamariirie na ngimera bururi uyu ni witu ithuothe na tutire bururi ungi iyo ndu mundu angikira ugi ati aguthukia gukwathi uri ungi acha tutire bururi itu uyu ni Kenya na Kenya ni itu ithua na ni twiganire turi ithuothe na ndakimari tondu ndo makiwite ni maguthi kuria airport ukiona kuu kwa ndege kugeithia ndege maguthi maguthi kugeithia ndege tukimera riu ri naguo laiti ciaku haria irathirira ri na cia mundu ungi ikambiriria handu hariko riu ona twathi kuria kiwanja ri kuri andu amarenda guthii tondu is an international entry point a departure point kuri amaraingira na kuri amarathi na pia mena haki cia wika atia ndakimaiya ngimera matigathane ku tondu ni area restricted areas na ndakenire muno tondu matiathire na maikarie nundu ona ndi muciari na ndingira kuona muciari akirira nundu wa mwana wake ndi muciari borithi ni kunyita manyita mundu aikorwo ikite mahitia niguo na ona anyitwo ri ugatwaro ki police station auto police station ri ugaichunguzwo na njira njega ukonekana mundu uyu ri ni ekite maundu ma maigani gutwaro ki igoti-ini tigo waitwaro igoti-ini akorwo ni tuona ninge maundu ma wikite matiganire gutwaro igoti-ini ugeka atia ukarekererio na tugathi na mbere no uchunguzi zaidi kukire maundu maingi ma magiko uguo ndera kugania atiriri borithi ni kunyita manyita mundu no borithi matieka abduction. We don't need to abduct you but we arrest those offenders as guided by the law. Naona we don't abduct but kuikuru kwina kesi ya abduction eketo na ripoti ni ya uro borithi wajibu wa borithi ni umwe kwambia investigation immediately. Naona nigetha kindu kia mbere mundu cia menyekane hari wanyita nigetha onekane acokerio andu ao wa keri aria mekite mahitia macio ri manyitwo na matwaro ki igoti-ini ucio niguo ki utaratibu wa muruti wa wira. Maundu megie airitu kuragwo bururi-ini ni turona ni mongererekete na gikiro kinene muno. Hihi ni mwambitio thuthuria wanyu muonetie atia na hihi niki giki kirathie na mbere? Reke tuge atiriri ithui na nitugite tutigenda mundu ahutia atumia itu airitu aitu ciana citu niguo cia ndoanja tutikwenda nwanyita no ningiri na kesi ciothe iria tunyitite gutire kesi ona mutra investigatete na ciothe iri igoti-ini at different stages of development magoti-ini macio nitwikite ucio ni horo wa enforcement no riu ri ni gukiri na other areas ikwenda gutuka addressed ni andu aingi to kwina social issues itigo maundu mai makoma magituma maundu mahanika itigo president witu Dr. William Samoei Ruto ni afomire a presidential working group iria riu ikurehe andu aingi hamwe religious groups, family groups, schools, police, ministry of gender na aria angi othe those professionals nigetha riu kuma marore na kinyi na urikeru munene muno maundu maya ri ndikima kigituma gike atia nigetha kuma hau uguo ri gukorwo kwina joint approach ya gutako this issue. Unaona tondu tugiwa borithi peke yake no mahota gwika atia kumina horo uyu niguo na tugiwa family no gire kumina horo riku mari ike ni horo kwenda kunyitaniro niki uguo kwenda approach imwe nene ya gutaka gwika atia kuona maundu macio meka atia thiini wa mieri itatu ukoretwo wabici hihi ni mariku ngiuga uhotete gukorwo ugikinyaniria na mwaka ukite wa 2025 ni mariku mwita ruhonge murongoreirie? Undu wa mbere uria tuhotete gwika itunyihitie muno na njira nene uiji wa ng'ombe ugithi kuna ng'ombe ciagwo kuni tunyihitie biu twanginya ng'ombe reko iyo no nginya tungimenyita na tumicokeria mwene no ria amia tukamurwara oku oigoti-ini nona na nituhotete kungania pia micinga mingi muno ikoretwo ikundu kuriku ikundu kwigithumbura andu pia tondu nituri na operation nene irathi na mbere ya kugiriria uici wa ng'ombe. Iyo ni kindu kia mbere. Undu wa keri riu turari nayo uguo ri juicy last week on Friday our president Dr. William Samoei Ruto ni ahotire kurunji our strategic plan 2023-27
for 5 years actually, our road map ile gututwarithia nona na hari road map iyo ri hena maundu maingi muno meho tondu yo ni gutuha muongozo witu uria uhana nwanyita undu wa mbere uria wi hau road map ini itu. We want to make sure that our police stations becomes the center of excellence for police operations and the service delivery to the public. No ndi tuwe wega tutigota gukinya hau uguo tutekete maundu mamagirire niguo undu wa mbere. We need to digitalize our operations. Nigetha nginya we ofici-ini yaku wore gwaku muci no hote kwaria na bori, no hote kurunjia complain na thimu yaku at the comfort of your home. Number 2, we want to deepen technology in the policing services. Tondu ndi tuwi twarikia wika uguo maundu maingi ma matugiaga nginya utuigu wa corruption ici barabara kwina ke thigari ni irako maundu macio moko mekete atia moko mathirite ni undu technology ni ututeithiria muno ati gutire handu borithi maoka kunyitana mbeca maginyita mbeca ciiku tondu wao we no mahitia maraweka ni machingi ma matano kana machingi ma kana magiri imwe no mpesa ngukariha mbeca ku kureire hago indo athie maundu macio twatwikite atia. Services nyingi cia kuria kwa borithi you can access them digitally nwanyita macio no maundu matukite na turenda Ngai ateithia mweri wa kana mwaka muku we will launch our digitized OB ati we waku ni ukuhota kurunji a complaint na borithi wandikira hau na wone OCS ni amiona na OCS ni amiarokiti muthigari wa kuruta wira na ki awika investigation nwanyita na namba yake ya thimu ya handu hariku uno hote kinya komwari dukarikana no Inspector General is also responsible for the welfare of the officers nwanyita muchara ni part of that, other allowances are part of that na tuthita mbere tondu they are guided na tuna support ni muno ya thirikari ke ya thirikari itu nwanyita. Wakeri housing nyumba tukwenda thigari citu ikaruta wira na magaikara ina dignified manner. See na lengo mwe copy na soft copy ni mukoyo ni Mr. Murithi ni undu maundu macio mari handu hariku nigetha thigari citu aliuma nyumba yake borithi police station agathie station yake wira nwanyita na ikana family yake wega tondu through the affordable housing programs icho turaria na tuthondeke na next week nigakao ngicemania na principal secretary Minister of Housing nigetha tuthie na mbere kwariria uhoro ucio tariu nguka kurora haha uguo ri no hote kuona Mombasa wakathi na mbere no hote kuona global roundabout. This is technology na tukwenda gukorwo iri kundu kwa igundu guothe ati no tuhote kuona mukororeka maundu ma matagirire twatumira ki technology. So this is what the police need to adopt and this is want to deepen in the next 4 years during my period as the Inspector General of Police. No nyende tukirikia ukorwo kiariria gitaro gia gatagati ga bururi ni marakwirorera na njira nene muno ndiu ungi ndagukorwo kimakinyiria ndumiriri iriku maburi-ini maya. Nie kindu kia mbere ni kumageithia muno ndamageithia muno njoke wa kere ndimere ithuĩ tũrĩ andũ tũkĩrĩ bidii mathina bidii na marĩme mĩgũnda yao nĩ kũraura mahote kuona irio cia kũmaigana na ithuĩ tũkorwo tũrĩ athĩkĩri thirikari itũ tũrĩ athĩkĩri a sheria citũ na bũrũri witũ waikara wega o ũguo tu. Asante sana. Ni thengiũ muno na ucio ni munene wa borithi Douglas Kanja uria wakorwo gitariria maundu matiganite megie ruhonge rwa maabitha borithi na muno makiria matanya make mwaka ukite kumagia mweri 1 wa 4 ni igani gukorwo na maugaruruku manene muno tuithui twita amemerekia na mwiroreri ni kuiga maitho turorete tuone uria maundu maya megukorwo magigithii na mbere. Nie njitagwo Njenga Wabui.